igongona ria kuheana gitio kia muthia kuri President Mutigaire Moi Kibaki rikajiriria thainya rucio. Mehang'o ni meige ituraini ria Kanyange uthaya mehariri-ini ma mathiko ma Mwai Kibaki. Ni hindi aciari na aruto mari mihang'o-ini ya kuingira mwaka mweru wa mathomo. Atongoria a Kirinyaga kumururuka kuhurira Martha Karua ndefe makiendekithia amurwo ari munini wa Odinga. Tugacokeria ngatho cia mwanya niguo tukire guthii na mbere na kunyitana na ithuĩ thutha wa kirĩrĩmbĩ kũrĩrĩmbũka o wega tũgĩthiaga na mbere na gũcakaya President Mwai Kibaki. Ntwĩthagaragĩte na mangĩ marĩa mahanĩkĩte nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra. Wangari wa Macharia nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na riboti ĩgiĩ gũcakaya President Kibaki nĩyo tũkwanjĩrĩria nayo. Igongona ria kwanjĩrĩria kuheana gĩtĩo kĩa mũthia kuri President wa gatatu Mutigaire Mwai Kibaki rikajĩrĩria thainya cia rũcinĩ rũcio. President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta magekinya cikaro-inĩ cia mbunge kwamũkĩra mwĩrĩ wa President Kibaki. Thutha ũcio a Kenya magakorwo na mweke wa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio gũthiĩ kuheana itĩo ciao mbunge-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wa President Kibaki ũgakorwo nginya mũthenya wa Jumatatũ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Harun Njoroge wa Maina. Kuringana na ndũmĩrĩri ya kamĩtĩ ya mathiko ma President wa gatatu Mwai Kibaki ũrĩa wakuire Jumaa hetũku, kiumia kĩmwe kĩa macakaya make kĩranjĩrĩria Jumatatũ ĩno na mũtaratara ũrarũmĩrĩrwo o ta ũrĩa warĩ hĩndĩ ya macakaya ma President wa kerĩ Daniel Arap Moi. Mwĩrĩ wa President Kibaki ũtanyĩtwo kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee thaa 1:05 Jumatatũ ĩno rũcinĩ, werekeirio cikaro-inĩ cia mbunge, ithandũkũ rĩhumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri na umagarĩtio nĩ maabitha a mbirarũ na bamĩrĩ yake. Mwĩrĩ ũgĩtanywo kũgererio barabara-inĩ ya Valley, Kenyatta Avenue, Uhuru Highway na kuingira mbunge, ũgĩtanywo kwamũkĩrwo na gĩtĩo gĩa kĩmbirarũ nĩ parade ya mbirarũ cikaro-inĩ cia mbunge. Ũgĩkinya nake President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta na maabitha othe a thirikari makorwo makinyĩte mbunge nĩguo mamũkĩre mwĩrĩ wa President Kibaki, na thutha ũcio maheane gĩtĩo kĩao. Mwĩrĩ ũigĩtwo cikaro-inĩ cia mbunge kũringana na ũndũire wa mbirarũ na wa mbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtĩo kĩrĩa kĩheagwo President akua arĩ wathani-inĩ kana aumĩte wathani-inĩ. Kuma mathaa-inĩ ma thaa 3 thaa 4 mũingĩ ũhingũrĩrwo mĩrango ya cikaro cia mbunge ũheane gĩtĩo kĩaguo kũrĩ President Kibaki. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũtirĩhwo thaa 11 hwaĩ-inĩ na ĩcokererie rĩngĩ mũthenya wa Jumaine na Jumatano o kũu cikaro-inĩ cia mbunge. Mũthenya wa Jumaine gũkorwo na ũrugũria wa mabuku ma macakaya wobici-inĩ ya President, mbunge-inĩ, magoti-inĩ na guothe thĩinĩ wa wobici cia mabarũthi bũrũri-inĩ na ũbarũthi-inĩ wa Kenya nja ya bũrũri. Mũthenya wa Jumaa ũrĩa ũrĩkĩtie kwamũrwo atĩ ndũgakorwo ũrĩ wa wĩra nĩguo kũhe a Kenya kamweke ga gũcakaya President Kibaki. Mwĩrĩ ũkarutwo Lee nĩ maabitha a mbirarũ hamwe na bamĩrĩ ya Kibaki ũtwarwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kũrĩa gũgakorwo na igongona rĩa mahoya mũthenya mũgima. Igongona rĩa mathiko ma President Kibaki rĩgakorwo rĩrĩ rĩa ũnyitanĩri wa makanitha mothe, rĩgĩtongorio nĩ kanitha wa Catholic, rĩgĩtabanĩrio ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa Juma, kũrĩa atongoria bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri matanyĩtwo gũgekinyia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you Harun. Riboti ĩyo. Nake mũnene wa mbirarũ Robert Kibochi nĩ atongoretie maabitha a mbirarũ gũthũrima meharĩrĩria ma mũthia mbere ya gũtwarwo kwa mwĩrĩ wa President Mwai Kibaki cikaro-inĩ cia mbunge, kũrĩa mũingĩ na atongoria magakorwo na mweke wa kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia.
maabitha acio monanĩtie meharĩrĩria macio magathiũrũrũka mbunge ya bũrũri kũrĩa mwĩrĩ wa President Kibaki ũgakorwo kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kwanjĩrĩria Jumatatũ. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri nĩ kuo mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Emilio Stanley Mwai Kibaki ũgatwarwo nĩguo wonwo nĩ mũingĩ wa bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, makĩũhe gĩtĩo kĩa mũthia mbere ya gũthikwo. Tarĩki 30 mweri ũyũ gwake mũciĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya. Magongona mothe ma kũharĩria mathiko ma President Mwai Kibaki maratabanio nĩ maobitha a mbirarũ arĩa magomanĩte kũharĩria igongona rĩa thikũ ithatũ mbunge-inĩ ya bũrũri magĩtongorio nĩ mũnene wa mbirarũ Robert Kibochi na mũnini wake Francis Ogola. O kumagia barabara-inĩ ya mbunge nĩ kuo maobitha ya monanĩtie ũrĩa makarehe mwĩrĩ wa president ũcio na kũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa mbunge mbere ya kũingĩra kũrĩa mwĩrĩ ũcio ũkaigwo. Monanio ũrĩa mageka mwĩrĩ wa president ũkĩingĩrio marĩ hamwe na atungatĩri a ndini arĩa magatongoria igongona rĩu. Mwĩrĩ wa mzee Mwai Kibaki ũgakuo nĩ ngari ya mwanya ya maobitha a mbirarũ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maobitha aya kuma mocarĩ-inĩ ya Litha 1:05 Jumatatũ ĩno. Nake President Uhuru Kenyatta hamwe na First Lady Margaret Kenyatta mone mwĩrĩ wake thaa 4 cia rũcinĩ o gũkũ mbunge-inĩ mbere ya mũingĩ kũhingũrĩrwo. Mĩhang'o ĩyo ĩgakorwo ĩgĩtwarithio kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgatafanirio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo mũthenya wa gatano, rĩgĩtafanio nĩ maobitha aya a mbirarũ, na mbere ya gũtwarwo kĩharo-inĩ kĩu ũkamba gũtwarwo thingira-inĩ wa iregi ũrutĩtwo mocarĩ-inĩ ya Lee. Thirikari yanĩrĩire atĩ mũthenya wa gatano ti wa wĩra nĩguo gũtĩa president ũyũ ũrĩa ũrakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91 na ũrĩa wanatungatĩra bũrũri ikĩro-inĩ ngũrani. Meharĩrĩria ma kuona mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Emilio Stanley Kibaki nĩ marĩkĩrĩire gũkũ mbunge-inĩ ya bũrũri. Rĩu a Kenya makĩoya kanya ga kuona mwĩrĩ wake kwambĩrĩria Jumatatũ ĩno nginyagia mũthenya wa gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Wanjikũ nĩ riboti yo. Kenya makĩharĩria kũhe President Mwai Kibaki gĩtĩo kĩa mũthia cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi kwanjĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ, nakuo itũra-inĩ rĩa Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩhang'o nĩ mĩingĩ mũciĩ wa mũtongoria ũyũ, mawĩra ma meharĩrĩria magĩtongorio nĩ mbirarũ. Aikari o Kanyange magĩtarĩria mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere kuma mahinda-inĩ maya na mũno kũingĩha kwa ageni itũra-inĩ rĩao. Wambui wa Macharia ena ũhoro makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kanyange gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maũndũ nĩ mambĩrĩirie gũcenjia. Mũciĩ-inĩ wa president wa tene Mwai wa Kibaki, maabitha borithi, maabitha mbirarũ ona mbũtũ ya NYS othe mambĩte hama gũkũ gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ ũyũ kũrĩa tanyĩtwo gũgathikwo maabitha thirikari oro hamwe na andũ a nyũmba ya Kibaki no tu maretĩkĩrio kũingĩra. Ngari ĩno ya kũhoria mwaki gĩteithĩrĩria kweheria gĩko, kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa ũrĩ kuo mbere ya mũthenya wa mathiko. Aikari Uthaya nĩ matarĩirie matanya marĩa marĩ namo makĩria kuma mũthenya wa rũciũ rĩrĩa maya gũgakorwo makĩamũkĩra ageni a ngathĩ itiganĩte. Gũkũ ũgitĩri nĩ mũnene mũno tondũ kinya mũrĩmo ũrĩa wa gwitũ wothe nĩ ũrĩ na ũgitĩri, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩ na ũgitĩri, nginya kũrĩa kĩharo kĩa kũrĩa Purubundi kũrĩa mahoya magakorwo no kũracikwo nĩ andũ arĩa magĩcikaga maũndũ marĩa mangĩrehe thĩna. Meharĩrĩria maya magĩthiĩ na mbere, a Kenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya mũtongoria ũyũ ona kũgana ũtongoria wake. Nĩ president akoretwo na ngumo mũno Kenya,
tondu niwe wariukirie economy ya bururi uyu na ithuĩ ta andũ a kĩama kĩa ANAC Kenya tumĩte rũgendo rũraihu mũno na Mwai wa Kibaki. Kimon, our president, actually the best ever president in the Republic of Kenya. Mbere ya muthenya wa Juma riria mathiko ma president wa gatatu Mwai wa Kibaki magatafanio aikari itura riri ria Kanyange ni matanyitwo kuona mogaruruku manene na marito makiria riri maabitha a honge itiganite cia ugitiri mambiriirie kuingira itura-ini riri gutigirira ati ugitiri ni mugacirithie na njira iria yagiriire. Girifo tera Inoro TV de Kanyange gicigo-ini kia ubunge gio Thaya kaunti-ini ya Nyeri, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Egio wa boina report yo macio nemo meharĩrie mothe ma kuheana itio cia muthia kuri president Mwai Kibaki ntoko tukomenyeria maria mangi magũkorwo makiyumiria kuma rucio rucine mwiri wake ugitwaro kuria bunge-ini ya bũrũri tugagũtwara kũu na njira ya imwe kwa imwe. Riu tukomenyithia report iria ingi turi nacio. Andũ ana ni makuĩte mutino-ini wa barabara uri uhanikire itura-ini ria Ratiri barabara-ini nene ya kuma Naroko guthi mwena wa Maĩ Mahiũ thĩinĩ wa kaunti ya Naroko. Kuratuika ngari imwe ya ukui wa muingi ya sako ya Quick Bus iria kumaga Naroko yerekeire Maĩ Mahiũ iguthanire kiongo gwa kiongo na rori ikumaga mwena wa Maĩ Mahiũ igithie mwena wa Naroko. Komanda wa borithi wa Naroko ya irathiro Jared Marandu augite andu othe ana aria megukuitwo ni matatu yo makuire hau miri yao itwarirwo mochari ya thibitari ya muingi ya Naroko. Ukinya hau tukinyete tutikiri tu abatu kiri ona tosha kliento kumenyithia ripoti ile igitwe nacio.